Kiumia kĩhĩtũku President William Ruto makoretwo magĩcemania maitho kwa maitho na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga magongona-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa wambũrũrĩte ndereti ya ũhotekeku wa gũkorwo na ngithi cia ũiguano gatagatĩ ka aya erĩ. No na thengia wa ndereti ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria ngeithi gatagatĩ ka aya erĩ, nĩaugĩte President Ruto ndarĩ ona rĩciria o rĩothe rĩa gũkinyanĩria ngeithi ici. Umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake ati watulie. Eh? The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Huyo mzee akisikia pahali tuko akuje apigwe picha. Eh? So mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Gachagua ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na atabania a kĩama kĩa UDA kuma kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩaugire atĩ kũngĩkinyanĩra Ruto nĩmageithania na Raila, gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩkorwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa kũharagana gwa thirikari ya Kenya Kwanza. And I want to confirm because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake au Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba 10 wagawe viti. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩaugĩte rĩu nĩahũrĩte cabi thabarĩ yake ya ũteti ona gũtheremia kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ, haha akiuga arakinyĩra nginyo-inĩ cia President William Ruto ũrĩa augĩte atangĩebangire ndangĩatuĩkire president. So tumekubaliana na rais, mimi nitamsaidia kazi 80% kwa kazi ya serikali. 20% of my time tutakuwa na nyinyi tukipanga chama ya UDA. And I want to say, for the avoidance of doubt, we are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that assessors has said will be around for the next 100 years. Gũkĩrĩ o ũguo, ndereti ya ungumania thirikari-inĩ rũhonge-inĩ rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA no ĩyumĩrĩtie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala rĩu akĩendekithia arĩa maratigithirio wĩra mahingũrĩrwo cira. Msimamo wetu kwa masuala ya corruption, mambo watu wanataka kuiba mambo yetu ya madawa katika KEMSA, wasiende nyumbani peke yake, msiwafute kazi, muwaache waende wachukue plea katika koti zetu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.